Mĩeri ĩna mĩhĩtũku ĩno nĩyo yarĩ mbica ya thukuru wa mũthingi wa Loka Preparatory ũrĩa ũrĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ũka rĩu. No ĩtĩkia kana ũrege ũyũ nĩguo ũthiũ mwerũ wa thukuru ũyũ. Irathi icenjetie na igatuĩka ciaga cia ngũkũ, kĩharo gĩgatuĩka mũgũnda wa mbembe, mboga, itũngũrũ, mboco na indo ingĩ nyingĩ, nao arutani makauma wabici na kũrika mũgũnda na macembe, nacio ngari igatwara magetha thoko. Handũ hothe harĩ idle thĩinĩ wa cukuru including the school field ngĩciria nĩ wega kũũtua mũgũnda. Mbica ya hau kabere ĩcenjetie kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa kĩagagĩtie na kuonjia bũrũri na mũthia gũcũngĩrĩria thukuru ihingwo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arutani a thukuru cia andũ kĩũmbe matarĩ na wa gwĩka, namo mathukuru mangĩ makahingwo kaimana. Kila siku ni kuamkia hapa kuangalia kuona kama kuna wadudu ambao wamevamia mboga, tunatambua ni wadudu aina gani, alafu tunatafuta dawa ambazo zinafaa. James Kung'u nĩwe mwambĩrĩria wa thukuru ũyũ agĩtarĩria gĩtũmi gĩa kũgarũra thukuru. Nĩ watigwo na rũni maybe ya mirioni igĩrĩ ithatũ inya bengi na ũrarĩhaga kana collateral ĩrarĩ ciana icio na ciathiĩ mũciĩ, rĩu watigwo gatagatĩ gaku na bengi mwĩrane ũrĩa mũkwĩrana. Andũ arĩa makoretwo magĩteithania na Kung'u kũrĩma nĩ arutani arĩa maugĩte nĩ marahota gũtwarithia mũtũrĩre na mbere, makiuga wa icembe na wa karamu wothe no wĩra, na ũndũ wa bata makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gĩa kũrĩa, gũkũ makiuga aciari a thukuru ũyũ nĩo magũraga magetha mao. Marĩkia gũthomithia ciana na Zoom magacoka tũgoka mũgũnda tũgateithania here and there gwĩkĩra maĩ, kũhuhĩra na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ atĩ aciari arĩa makoretwo magĩtũhe ciana amwe ao aingĩ ao nĩo matũhete biacara ĩno ya kũrĩa nyeni. Thandũkĩte gũitĩkaga ũguo. Gũkĩrĩ ũguo Kung'u nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga gũcagũra mawĩra na ithenya-inĩ rĩu kũhĩmbĩria wĩra ũrĩa woneka na igũrũ rĩa mothe kwĩrutanĩria o harĩa mũndũ arĩ. Gũtirĩ na gĩtũmi gĩothe kĩa mũndũ kũrarĩra no mũndũ wĩirigĩtwo tondũ tũretha andũ a kũruta wĩra rĩmwe makaga no mũndũ nĩ acoka kuga atĩ gũtirĩ wĩra. Nĩ metĩkĩre kũnoga, nĩ metĩkĩre kũũmĩrĩria. Tumenye atĩ project ici nini nini cirarutwo nĩ andũ nĩ irahota kũmakimu o mũthenya o mũthenya o mũthenya na makahota kũgĩa na mbeca. Gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ ciringi ya mũgũnda no ta yacoka na gũtirĩ wĩra mũritũ mũndũ angĩrutĩra na kwĩhe hinya harĩ ũndũ ũrĩa mũndũ areka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.